Ngugi ni njoyokire muhoro mwena ucio Nyeri mwatokeri yake na ni mariko makunukite mwena ucio. Nigatho Maina wa Kihumo Nyeri kaunti twamukiria riwa twamukiria gikeno na ningi twakimukiria wendo tondu no turakiendana tukoragwo tukiendetie andu na muthenya wa umuthi twija wa Nyeri Funeral Home. Maina wa Kihumo murero wa Kameme TV agiririkana kiumia kihituku kwi muthenya wa wairi ndamurehire rugano rwa mutumia wakorirwo okite family yakorirwo igiuka kuhurukia mwendwa wao no gikorwo ikimwaga. Mwiri ucio ni urakorirwo ukioneka na ngwenda kwaranire na mutumia we haha uria twaritie nake kiumia kiu kingi gitwire maritwa makuma mucoke twire hihi mwiri wanyu uronekire ku na ringi ni mugite ati thibitari ino murihe damages iria yakorirwo igikosa hihi nginyagia haha maundu makinyite mwiri hamaritwa jitagwo Roisi wa Ngano wa Muchemi na uyu uthiete ni maitu witu munyinyi na mwiri wake ni uronekire Murang'a na turacoka turaikara thi na management turaiguanira ati turikie wira na twarikia wira ni tuguka tujadiliane the way forward. No kumagia na haudu mwiri uyu muonire kana mwiri uyu mwakorwo mukirona thaa ici ni wanyu ni witu ona ni twaurorire Friday warehwo na tugikonfirm ni witu Thank you muno irekere ngurekererie mwithi mugakihurukie mam ithe tugithi na mbere na wira ni ngucokia ngatho ni kafarapu yanyu ni tondu ni atuheire ona hinya kumenya kuri andu marari uhoro witu na gutunyitirira Ngai amurathime na mwike wega. Thank you. Ni murathimo muno. Maina wa Kihumo na mwiroro wa Kameme TV gugudauga hau kafereni ati muthenya wa wairi wa kiumia kihituku ndakorirwo ngirehera mwiroro wa Kameme TV urugano rwa mutumia ucio wakorirwo akiaga na gwitwika ati mwiri wake ndronekana thibitari na kiria giatumire mamenye mwiri wake kana mwiri wao ndroneka ugaga ati mamu wao ndari na magego no mwiri ure makuru makirutirwo ari na magego na urugamiriri wa thibitari uyu kiuga ni ukorwo ugiethana na mwiri wa mutumia ucio na turaicokia ngatho ati no aikorwo ukionekana ni eguthie kuhurukio thabari-ini yake ya muthia. Maina wa Kihumo nireke nginyie hau muthenya wao muthi nigetha maithi makihurukie mami wao na nigetha nao magicokwo ni thayo na nginyagia muthenya wa rucio ni ndiracenjeretwo no ndiretwo wa Ngugi na ke muhuri wakwa wa mbica etagwo James Maina. Maina wa Kihumo mwarano waku muno makiria githii na mbere na gukihungura county na gutumenyithia maria maragethie na mbere no wakigwa wira uria mwakirutire no wakigeire na maciaro na uguo niguo tukiendaga. Niguo kule kaunti-ini ya Murang'a kuri na ngucanio gatakati ka andu a ngari cia mathatu na thirikari no ndeto ici ni wa ng'ombe wa Maina gutuhinyiria na twire ni ciake na riu ni kumerekeirie ndugamano ino yao. Ng'ombe wa Maina mwarano waku ni nigetha ukorwo gitumenyithia maundu maikarite thiini wa kaunti iyo. Thegi muno Maina wa Kihumo na ino ni ndugamano ironekana ndiguthiraga yatira na oko ndingikorwo ngiura muno ni ta ihinda ria mieri ya thi oroena riu andu aya ngari cia ukui wa muingi makoretwo magititimurana na thirikari ya kaunti ya Naikuru ni ndeto yanjireirie iri tu na mubango wa kuhitana na gutherema kwa homeono ya COVID-19 na thutha wa gukihamurithio ndeto ithiite na mbere na gwithegea makenda gucokio thiini wa tauni ya Naikuru yakirikiria nginyagia muhoro wa micemanio erikanaga ni rahanika na angi makauga micemanio ndirahanika angi makauga micemanio ni turabatara gavana akauga aria marakorwo akimeta giikaro matire na moko matheru amu mari na ateti thiini na igicungirio nginyagia ni nditimurano matauni-ini na uthukagia wa indo thiini wa tauni ya Naikuru na wironekana nditimurano kana ndogamano no riu irikireire thiini wa magoti na thutha wa gugithima na hinya kuria barabara-ini oro ndumwe na micemanio itagathiraga riu hinya othe riu uronekana ucokerie mwena wa magoti-ri na kuri muthenya wa umuthi ene ngari ici cia ukui wa muingi mokite gwetha uthathauri wa order makorirwo makinegererio tariki 11 mweri-ini uyu egi maini kuma igoti-ini ria Naikuru makiuga ni akoretwo ikimahekanya gukorwo magicoka thiini wa tauni ya Naikuru iguru ria maundu mangi hamwe na gurugamia wa kimwero wa thitenji rirako haria hakuhi na muthiruruko wa Sigma haria gukorwo kuingira thiini wa tauni ya Naikuru na ndeto ino yothe ironekana kana thutha wa kumukira order yo thirikari ya kaunti ya Naikuru regiuka ikiuga order yo ni fake kana order yo ni ya maigirira na ni ya ngungo na ikikorwo ikiuria ruhonge rwa DCI rukorwo rugithuthuria no ungikorwo githondekera maratathi ma ngungo na no ungikorwo gicenjia uhihi watho wa igoti na makiria magikorwo makiuga ati ona order yo ndiakoretwo ikiumana na igoti ria Naikuru
niki kirathi na mbere ungijitikia hinongo nginyitana no mwe watongoria ngari cia kui wa matatu thiini wa tauni ino na wako makimenyithia hihi ni murikitie ukimenyithia ritwa riaku na ni ukirikitie gwikinyia igoti-ini rina hihi ni muonete maundu mothe kana macokio mothe kuma igoti-ini na niki kirathi na mbere ihinda-ini riri? Okay, thengio muno. Niĩ njĩtagwo Leonard Njoroge wa Mwangi na ndĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Molo Group Services Sacco Limited ĩrĩa nĩ ĩmwe ya iria ciheanage ũtungata wa ũkui thĩinĩ wa Nakuru County. Kũrĩ mweri 11 nĩ twareheirwo order ĩrĩa kumana na cira ũrĩa watwarĩtwo igoti-inĩ county ĩgĩthitangwo nĩ mwana harakati mũtongoria wa vijana thĩinĩ wa county ya Naikuru nĩ ũndũ wa ũrĩa vijana mahatĩrĩrĩkĩte gũkũ mũciĩ wa Naikuru. Na rĩrĩa matũreheire order ĩyo nĩ twahotire gũcokia ngari mũthenya wa Jumaa gũkũ taũni-inĩ gatagatĩ, no tũgĩcoka kũroka gũka mũthenya wa Jumamothi tũgĩkora tũitĩirwo thigari na tũkĩrwo atĩ order ĩyo twĩ nayo nĩ ya ngungo ti ya ma. Governor nĩ acambacĩte mitandao-inĩ social media-inĩ akiuga atĩ order ĩyo na akahũra mĩhũri atĩ order ĩyo nĩ fake. Rĩu tũrakiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrendaga gũtĩĩa watho rĩ, tũtikwenda kũhũrana na thigari, tũgũka igoti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ Jumatatũ nĩgetha tũrore na tũthuthurie ũma wa order ĩyo. Nĩndarĩkia gũkinya thĩinĩ wa registry gũkũ igoti-inĩ rĩa Naikuru, na rĩrĩa ndorio ũhoro wa fairo ĩyo nĩgetha tũhote kũmenya ũhoro wa order ĩyo, nderwo no njetereire tondũ fairo ĩ chambers. Rĩu nĩguo ndakĩrigwo atĩrĩ order angĩkorwo nĩ yarutirwo rĩ, fairo nĩ kĩcoketio chambers gwĩkwo. Ũguo na ithuĩ tũgekũĩra atĩrĩrĩ, hena kaũndũ marathugunda gatarĩ na ũma nĩgetha mahote gũkinyanĩria maũndũ mao marĩa marenda. Thengio. Iguru ria gutuika ati order no fake gitumi kinene gya ukorwo mukiuria hihi kurugamio kwa waki wa thitĩnji ĩrĩa haria njeru no mwako ni mukoretwo mukiuria mukomo gĩakĩrwo thitĩnji ka hihi kuria kuri na kungĩkorwo kĩgacĩrithio niki kiracungire mukohi mukenda waki wa thitĩnji njeru ikorwo ikirugamio itumi nĩ irĩkũ? Nĩ twarikirie gũkorwo twĩna kamati ĩrĩa governor oigire nĩ gũikara thĩ na andũ ake nĩgetha maranĩrie na metĩkanĩrie ũrĩa megwĩka. Nĩ twaheirwo thikũ 14 na thutha ũcio twacemania mĩcemanio ĩrĩ magĩcoka makĩambia gũtĩrĩria nginya thikũ 14 igĩthira. Rĩu ningĩ nĩ maracokire marandĩka marũa marariũkia kamati ĩyo yacemania mũthenya ũmwe rĩ matimacoka gwĩtĩkĩra gũcemania rĩngĩ. Ũguo tũkona nĩ marakungia wara na nĩkĩo tũroiga atĩrĩrĩ tũtiĩtĩkanĩirie thitĩnji kũrĩa ĩgwakwo. Na koguo ona nĩ tũranyita mbaru mwanake ũyũ mũtongoria wa vijana thĩinĩ wa county maũndũ-inĩ macio areka gũthiĩ igoti-inĩ tondũ na ithuĩ nĩ tũrona tũgwateithĩkĩra ho. Ũguo tũroiga atĩrĩrĩ na ithuĩ tũrĩ andũ matatũ, governor nĩ atuĩke mũndũ wa gũtĩĩa watho na tondũ nĩwe CEO wa county rĩ agĩrĩirwo nĩ gũtuĩka kĩonereria kĩega nĩgetha atĩye watho. Kĩndũ kĩa mbere atĩye watho, ambe arũgamie gũthondeka thitĩnji arathondeka kũrĩa tondũ na harĩa arathondekwo ti handũ hega, nĩ mũthiũrũrũko-inĩ roundabout na ona handũ ha gũkĩrĩra gũtirĩ na flyover noyo ĩngĩhota gũteithia handũ hau. Tũgacoka tũkaigua tondũ nĩ mbeca nĩ iraheanirwo kuma mabũrũri ma nja, flyer kwa kuma na kũrĩa Rironi yũke thiĩte nginya Mau Summit. Ũguo ona ngĩaka flyover no ĩgacoka gũtuĩka nĩ ya gwakũrwo. Ũguo harĩa rĩ hatirĩ na maica. Ũguo nĩ atige gwĩtanga mbeca cia county agĩthondeka atĩ nĩ thitĩnji arathondeka. Nĩ wara akungĩtie. Order ĩno yanyu nĩ ya maigĩrĩra tũkĩrĩke? Niĩ kũringana na ũrĩa njũĩ order ti ya maigĩrĩra tondũ na mwanake ũrĩa wehete cira igoti-inĩ angĩrĩ mũikia ngono na DCI gũkũ na mwanake ũcio ndamona gũkũ igoti-inĩ na thigari cirĩ gũkũ maracitukana nacio akĩagĩte gũkinyitwo nĩkĩ. Thengio mũno. Wĩrorei wa Kameme TV ũrĩa ngũkũmenyithĩtie harĩa gabere, ĩno nĩ ndũgamano tũtoĩ kũrĩa gakorwo ĩkĩrĩkĩrĩra no tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra nayo tũkĩmenya hihi order ici igĩrĩ iragĩtuĩka ya thirikari ĩno ĩna thirikari ya kaunti ya Naikuru na ĩno ĩna andũ ene ngari cia ũkui wa matatũ, nũ ũrakorwo agĩkungĩria ũngĩ wara na nũ ũrakorwo agĩkuĩra arĩa angĩ meciria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na hihi mũthia angĩkorwo nĩ ya maigĩrĩra hihi ya thirikari ya kaunti ya Naikuru kana hihi ya ene ngari cia ũkui wa mũingĩ ĩrĩa ya maigĩrĩra nũ ũrĩũkomerwo nĩ mũrigo ũyũ. Na mũthia ndeto ĩgĩmaine na ngari cia ũkui wa mũingĩ na ũkui thĩinĩ wa taũni ya Naikuru ũrĩrĩkĩrĩra atĩa, tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa igoti rĩrĩ tũgũkorwo tũkĩumana nao thutha nĩgetha kũmenya hihi kĩrĩa gĩathire na mbere, amu kũringana na harĩa tũrũgamĩte ene ngari cia ũkui wa mũingĩ maragucia mwena wao, thirikari ya kaunti iragucia mwena wao, ũrĩa ũngĩkorwo agĩtũthĩraria ndeto ĩno na njĩra yagĩrĩire no igoti rĩrĩ rĩa Naikuru nĩkorwo tũgĩkũhungũra kuo na mũthia gũkũrehera ndeto ũrĩa hana na nĩkĩ tũkorwo tũkĩmenya nũ ũraria ma na nũ ũrakungia wara. No ihinda-inĩ rĩrĩ reke ngũgĩcokia mũno rũgĩ wa studio kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina Kihumo, handũ-inĩ ha mũhũri wakwa mbica mũndũ ũtũkĩgotho wa Mwangi, rĩtwa rĩakwa ngĩtwo wa ng'ombe wa Maina, kũrĩ we Maina wa Kihumo.
Thegi wa ng'ombe kuu nĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ njũĩ no gũthiĩ na mbere na gũtũmathĩra makĩria ũrĩa nditimũrano ya igoti maũndũ ma gũkorwo magĩkĩgariũra thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ. Nĩ njũĩ nĩ gũkorwo gĩtũmenyithia makĩria maũndũ macio kũrĩa Murang'a ndaigua gĩkwania mbwe. Reke tũnyitanĩre na Wambui wa Mwangi nĩgetha nake akorwo agĩtũmenyithia maũndũ maikarĩte atĩa. Kĩrĩa matũkĩria hihi nĩ kĩrĩa ndĩraigua kana nĩ kĩndũ kĩngĩ. Wambui, ndĩrehoka we wĩ mũhoro na wĩ thayũ harĩa ũkĩrĩ nĩ ũregitĩra nĩ ũremenyererwo wega oya mwaro na nĩgetha ũtũmenyithie maũndũ maikarĩte mwena ũcio. Ngatho cia mwanya mũndũ gwĩtwo Maina Kihumo niĩ mũnjirũ wa bare ya mũnga ndĩ thayũ ta ũguo woiga nĩ tũrairie mwaki kaunti ya Murang'a na tũtianangĩte. Kaunti ya Murang'a tũkĩrĩ na kaũndũ kau ndaigua wauga nĩ kĩanĩtie mbwe nĩ tondũ andũ marona tarĩ ũhoro wa itherũ wĩgiĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19 nĩ mũrimũ ũtambĩte na njĩra nene mũno na tũgũkũ kaunti ya Murang'a nĩ bũrũri mũgima. Na kahinda-inĩ gaka tũraria nawe Maina Kihumo ndũgamĩte nja ya wabici ya county government kana thirikari ya county gũkũ Murang'a. Ici nĩcio wabici cia county government na ndĩreciria hihi Alfred Maina no akuonie wabici ona ũngĩrora gũkũ nja kũhana kĩberi ona ngari iria ikoragwo ipakĩtwo gũkũ gũtirĩ. Na gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩtũmĩte kũndũ gũkũ kũhane ta gũtiganĩirio kahinda-inĩ gaka ti aruti wĩra gũtarĩ na ti kũrega maregete wĩra, no marũa marĩa ndona marĩkĩtie kwandĩkwo na gwĩkĩrwo kĩrore nĩ mwandĩki wa county government etagwo Patrick Mukuria. Maroiga atĩ nĩ gũkoretwo na cases kana kwĩna andũ makoretwo marwarĩte mũrimũ wa COVID-19 ti wega kũgweta andũ na marĩtwa no kũrĩ o na nĩ aruti wĩra ona amwe nĩ anene gũkũ thĩinĩ wa thirikari ya county government na magagĩkorwo nĩ makĩhutĩtio na njĩra nene nĩ mũrimũ ũyũ, na kwa ũguo magakĩona nĩ wega kũhinga wabici ici gwa kahinda ga ciumia igĩrĩ nĩgetha wabici ici cikorwo ikĩhũrwo ndawa. Na kuma mũthenya wa Jumaa kiumia gĩthiru wabici ici cia county government nĩ gũkoretwo gũkĩhuhĩrwo ndawa na nĩgetha tũkĩhũrane na mũrimũ ũyũ, na kwa ũguo Mukuria agakĩũria andũ metĩkĩre tu kũrũmĩrĩra mawatho. Mũthenya wa ira nĩ tũranyitanĩire na maitũ wa county Sabina Wanjirũ wa Chege na harĩa tũrarĩ tondũ tũragĩthiĩte kũrora nyarari ĩmwe itũ mũndũ gwĩtwo Mũthoni wa Gĩtaũ kuma kũrĩa Keno nĩ aratwarĩirie na njĩra ya tha mũno. Na rĩrĩa arakorire tũikarĩte nginya tũkahana ta tũgũikara handũ metha ĩmwe aratwĩrire atĩrĩrĩ ta maitũ wanyu ndingĩtĩkĩra mũikare ũguo tokĩrai COVID ĩkuo na kweherania metha na gũtigithũkania andũ na arera andũ rekei tũtige kũringa mũrimũ ũyũ itherũ. Na ũngĩmenya maitũ wa county nĩwe ũkoragwo rũgamĩrĩire nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa bunge, na koguo arera andũ na makĩria Murang'a nĩ tũtige atĩ kũhana tarĩ ũguo ya tũraigua no tũtirĩ ikinya tũroya, tondũ tũngĩkĩigua guoya na tũtiroya ikinya ũcio nĩ ũhoro ũtagũkĩenderwo mũno. Na nginya ene mĩkawa no makoretwo makĩgeria mũno gũthingatithia mawatho. Ndĩraragia na mũthuri ũngĩ wĩho rika rĩa Matathi, mũthuri ũgwĩtwo George Hudson Muigai nĩ mwendia wa nyama kũrĩa Thĩka mena Nyakiambi wake wa mũciĩ mũtumia ũgwĩtwo Wairimũ, na maratwĩra ona ũkĩingĩra mũkawa kana nĩ ha no nginya ũkorwo ũkĩgitĩra mũrimũ ũyũ wa COVID-19. No Maina Kihumo hena ũndũ ũmwe ũrangenirie ũhoro wa mũthuri ũyũ ũgwĩtwo George Hudson, tondũ Hudson aragĩtwĩrire atĩ atumia arĩa othe mohete nda waingĩra mũkawa wake kũrĩa harĩa Hudson kũnyua thubu matirĩhaga, no maũndũ mangĩ aragĩtwĩrire macio nĩ personal no ndarĩhagia thubu atumia arĩa mohete nda. Ndĩrenda nyume haha gũtambũrũkia ĩmwe kwa ĩmwe nginya itũra rĩtagwo Icicĩ kũrĩa kwa mũndũ gwĩtwo Peter Russell kũrĩa Kanyanya-inĩ, tondũ kũndũ kũu kwĩna thĩna wa macani. Harĩ na tea buying centers kana cienderio 4 cia macani igũmĩirwo nĩ thĩna mũnene mũno, tondũ kuma mweri ũyũ matikoretwo makĩendia macani mao, na cienderio ici nĩ gĩkĩgie A na gĩkĩgie B. Hena kĩenderio kĩretwo Ndũĩ-inĩ na he kĩngĩ kĩretwo Kĩangenye, na kĩrĩa kĩgirĩtie makorwo makĩendia macani nĩ tondũ nĩ mandĩkĩte marũa na makauga atĩ kuma mweri mweri-inĩ ũyũ makwenda macani mao mathiage gĩthĩi kĩa macani gĩa Gacarage. No kũrĩa macani macio mathiaga nginyagia ũmũthĩ nĩ Gĩthambo, tondũ nakĩo gĩthĩi kĩa macani gĩa Gĩthambo kũringana na arĩmi aya nĩ kĩaregire kwandĩka marũa ma kũmarelease kana kũmarekereria makorwo magĩtwara macani mao kũrĩa Gacarage. Na kwa ũguo kuma mweri macani matikoretwo magĩtuo cienderio-inĩ icio 4 na arĩmi acio nĩ magomeire macani, na koguo nĩ marakĩũria mũndũ ũngĩhota kũmateithĩrĩria kũingĩrĩra gũtuithania ndũgamano ĩno na nĩgetha macani mao matige kũrĩra thĩ ta mĩrĩo yagĩa. Nĩ maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a, no ũndũ ũrĩa ingĩenda gwĩkĩra kinyi mũno na hinya nĩ ũcio wĩgiĩ mũrimũ wa COVID-19, andũ magerie kwĩmenyerera. Ndũgamĩte haha itarĩ na karembeko ka maniũrũ na kanua no ke moko, na kĩrĩa gĩtũmĩte ndĩkanyita na moko nĩ tondũ ndĩraria ndĩ o wika, ndirĩ mũndũ ndĩranengera kamero gaka, no rĩrĩa ngũtua kwaria na andũ no nginya ndĩkahũthĩre. Na kwa ũguo andũ nĩ matũmĩre tũrembeko twa maniũrũ na kanua
hena horo ukite wa ngeithi andu macokete kugeithania uria mekwenda Maina Kihumo nduraga negenaga na ngoiga ngota nicio ciatwikire ngeithi na uingiuga ati ndakunguta njoke guoko kugwa kwa ndithwe na kwa haha ritho kana ona iniuru murimu ucio no watwika wa kunyita nie hakwa nithikite arata matanyiheire ana na nikahinda-ini ga kiumia kimwe kwa uguo murimu wa COVID-19 andu ni metikire wikuo na no muhaka tuhurane naguo. Nie Maina Kihumo ndire na maingi oigwa ndakwira muthuri gwitwa Hardison aranjirire maundu mangi ni personal no ni ngwenda guteterithia ougwa maito wa county Wanjiru wa Chege aragitwirire tugerie muno twimenyerere na muno turumirire uria twikite na mundu angeigua ni anyitwo ni kaundu athia thimwo tondu ndaigwire Wanjiru agitwira ati uhoro wigie guthimwo murimu wa COVID-19 ubathie gukorwo wi free kana hatari marihi ungiona ukiriha no kurirwo wathie thibitari ici cia goro kana thibitari ya mundu kiumbe no thibitari ya thirikari na ndacokera ndoiga Wanjiru niwe urugamirire ugima wa mwiri thiini wa bururi uyu aratwirire guthimwo mu Kenya ndabatie gukorwo akirihio ona ciringi guthimwo murimu wa COVID-19 koguo ngikorwo wi hau na ni uraigua hihi toraigua heho ukaigua hihi torethwa mumero ukaigua torethwa maniuru kona torahaya urugari kana kuigua heho itikira ukinye thibitari o yothe ya thirikari uguthimwo hatari marihi na muico wa uhoro ni ugutwika wa guteithika. Ndikwenda gukiria hau akorwo ndauga maundu mangi ni personal na handu-ini ha muhuri bica witu Alfred Maina wakigwa kamuhwa ngunyera nikuo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi. Thank you Wambui. Maya maundu personal ni uguthutariria ni mariko maya ni tondu na muturi wa matunda arakiuria ni mariko maya maingihiri ogwo no thank you muno makiria ni wega andu megite akamamireria kaharurukagia mwatu ogwo ni wega muno wirigiriria tiga muhuthia wahuthia ningi rucio ni wogaturiria ni wega andu maikare makiiguite kuria murangano wa keigua gathufu ni sare no ni gwakiringana woka ohana atia nego kuri wasingishu hii maundu maikarite atia Danwanga akorwo gitumenyithia nginya uria county yo ireka gutigirira ni yahurana na murimu wa COVID wabici ya county icio gukorwo ihingitwo thikũ cigana na kana kahinda kahitukangu kumana na gutherema gwa COVID-19 Wanga kwero ati wasingishu mwikuraria mwaki ni wega muno ndi county no ya Uasin Gishu ogwo auga murimu uyu wa COVID-19 uthiite na mbere kurehe thina muno na andu aingi magagitigira nginya gucemania ni tondu andu aingi ni maragikua na aingi ao magithie micine kana gutigwo micine ni undu wa murimu uyu na nikio county ya Uasin Gishu kana county assembly ya Uasin Gishu ma MCA marakiuga matingithie kuria assembly kurugana ku kana kota gutwara maundu mao na makiuga magwikara micine mahuthire Zoom kana internet kuhota kwaleleria uhoro wigie county no ya Uasin Gishu tondu kaida gathiru kwale na kana MCA mo uria wakuire na agi ana makigwatwo ni murimu uyu wa COVID-19 ogwo magagitigira na speaker ali umwe wao tondu ni agikomira kwi mweri mugima thibitari-ini na magakiuga handu ha guthie na mbere kugwatwo ni murimu uyu makiuga magwikara mecine mahuthire Zoom kana internet ogwo ni andu aingi muno marathie na mbere kugwatwo ni murimu uyu tondu muthenya wa ira kuratwika andu 29 ni magwatirwo ni murimu uyu na andu maragitigira kururugana na gutwika ni maragithie na mbere gwathikira mathani maria maigitwo kana mawatho maria maigitwo ni ruhonge rwa ugima wa mwiri murimu uyu ni urathie na mbere kuraga andu aingi thiini wa county ino ya Uasin Gishu na county irigainia ya Nandi nginya umuthi ndire ya hinguro thutha wa kuhingwo thiku 14 na thiku 14 ni ciathirire na ino ni wiki ya keri ndire ra hinguro ni gwitigira murimu uyu tondu andu aingi ata anogwo ni manyitirwo ni murimu uyu thiini wa county ino ya Nandi ni kuonania ati murimu uyu ni urathie na mbere gutherema thiini wa county itigaine thiini wa North Rift na oho county ya Elgeyo Marakwet irigaine na Uasin Gishu tutie turaigua MCO no mwonyititwo ni murimu uyu na andu ti aingi muno aria maranyitwo ni murimu tutiramenya kana ni guthimwo matarathimwo kana ni murimu utaramanyitana kuu no ni murimu uroraga andu aingi muno thiini wa county ino ya Uasin Gishu na andu aingi magakinyitwo ni murimu uyu na kiha kingi gigakiingira thiini wa andu thiini wa county ino ya Uasin Gishu makiuga ati marakihoya murimu uyu ukihote guthira niguo andu magicokere mawira mao tondu mawira ni magathiite thi na maundu maingi matiragikika uria mafataire uguo
andu maragia na kieha muno thiini wa county ni wa Uasin Gishu na ngirora tauni ya Eldoret andu tiingi uria mari hau gabere-ini uguo ikereka riri yake thiini wa county no ya Uasin Gishu ni gwatitwo muno ni murimu wa covid ungiriganithia na ikereka ria mbere murimu wa covid-19 uguo tuguthie na mbere tukionaga uria murimu urathie kana uria andu marathie makirwaga na murimu uyu kuona matirakigwatwo ni murimu uyu thiini wa county no ya Uasin Gishu na uria marakirwa na murimu die na maingi kuma county no ya Uasin Gishu tiga kumucokia studio. Thank you makiria wanga ni tondu wa rivoti iyo ni wega andu makigite na methae wega muthuri ucio athikiriirie wega muno nenda kumenya uria wanga aroiga arahutia yes aigua atiriri atiendereire gutire MC ukuite haruga nande gutire ndaiguite ni kwigitira otherwise ri maundu me chonjo muga twike atia muga twike atia akiuga je uga ati ni hega hawe weka atia gwetereire ugi oguo ati atumia mero maita 60 kg gatiga toguo kimundu giki gitagwo riri director Josh ugati riri kuri mundu wandika SMS ya sundo hau na DJ ati kugaga atiriri mundu cio kwandikite atiriri ati niki gitumaga we athuragia matatu na ni munungu muno au atiriri kaije yakoragwo na sundo account no kwandikite rije nije kona thina ucio atiri me okora ateuga atiri kurigana na thina ucio ri ni je no mwandiki ni sundo na rora tari je wakero atiriri mundu agithuragia munungu ni undu wa kwaga guthika hinda na kuhingiriria watu wasifinyirie watu wasifungie ndio ndagitari ni uga ya matajiri hainukangi tafuta pesa yako ikose kuduka si ndio wewe atiriri unungaga ni undu wa kuhingiririo oria orathuria noguo utanungaga noguo urathi utheretie riera koguo andu ni meki ati no undu ingikania no andu aria mekiraga earphones niki mundu aciragia tere boru cigietare mundu wothe uraigua ngari aciragia crusade tutie mundu ona ndio kale mwasikite kora andu mambia kurora ugaigua ndui twambe tuore ithekania ria umuthi na nigetha turikiririe Kuomoka kama Ruto aliomoka, hata mimi nitaomoka. Kakuli kuomoka kama Ruto aliomoka, hata mimi nitaomoka tu. Nimejaribu kuomoka na siomoki, badala ya kuomoka najikuta nikimbomoka. Kuomoka siomoki, maisha ya kuomoka ate wakamba mmezidi sasa no ina ikira karia maembe aya by the way basabia imuno aya by the way na mechama aye leo ule kuomoka teta mashono ayebe mashono yebe wamesema wameomoka leo ule ati urenda atia leo ule ndenda tutano imagarari niwe gamenyithie mwiroreri atia ati Penta Mabati Factory ni kambuni ihetwo ngerenwa ni gutongoria mwena wa uigithia wa real estate ni kambuni itongoretie ari thondeki na wendia wa mabati nginya kayo kia Excellence Award 2019 the most preferred roofing supplier thĩinĩ wa Kenya yothe ni wega tu wathoma githugu kiu yes ndakwira umuthi no nginya ndĩye the most ndukuringika mabati ma Penta nĩ magĩkĩro kia igũrũ na mena warranty ya mĩaka 15 harĩ gauge ya 28 na mĩaka 10 harĩ gauge ya 30 mena mĩthemba ya Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box na mangĩ maingĩ na ningĩ nĩ mathondekaga mabati kũringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda kinyũmba mũno kwa na rĩrĩa bati iraihu makũrĩhagĩra o harĩa ũrĩ bata nĩ wetia order thikũ inya marĩ hau na 50% ugikorwo wina 50% no wambe urihe na makinyia mabati umarĩhe mbeca icio cingĩ na rĩu ningĩ no ũrĩhe na installment na warĩkia kũrĩha ũrĩherwo mabati haya mahũrĩre thimũ kũgerera 0700 883399 kana 0711
3399 na unwanyigirira muno sales nigiro mwandikire kugerera sales@pentamabati.factory.co.ke Pentamabati nyumba ni mabati mabati ni penta atoga 88 ara kwira ati kaitaka na rĩu rĩthire ũtaneka ũrĩa ndagĩtarĩ auga muthi no nginya ndĩ thiti ya kamati aiko nĩwe wathoma hau Jesu nĩ mwathani otherwise rĩu tũrĩkĩrĩrie tondũ rĩu nĩ ikereka rĩa gũthiĩ maũndũ-inĩ mangĩ ndĩrona mathaa nĩ magĩthira mathĩtio mathirĩrĩkĩte na Ngai nĩ mwega mwĩranĩrie tena Kang'ata twĩna kĩhonia kĩa Mount Kenya region Kang'ata wire atirĩria andũ nĩ methomere we nĩ akuga harĩa hega no mũndũ rĩ nĩ ethomere na acoka uga andũ maige thayũ nginya gũkorwo mwena ũyũ kana mwena ũyũ igatha nĩ ũndũ wa time na maũndũ maingĩ rĩ augire nĩ hahega tũkĩmenye auga atirire uhoro wigi kuri andu marauga kwina murigo ri taru 70 MPs arĩa mekwongererwo ri aruga kaba mongererwo ni tondu abunge acio meguka na mbeca na representation thĩinĩ wa maingĩha nĩ mekũingĩhia mbeca kũrĩa gwitũ cia CDF na maũndũ mangĩ acoko igatirire ino mũratire mũkiuga guaranteed minimum return ri kaĩ tutangĩamba tũmitware bunge otha ici tondu kwina bunge na bunge ti hinge nigetha tuthaitire mwena ũcio tondu ti maũndũ mothe mangĩkorwo me thĩinĩ wa BBI yes ti maũndũ mothe reke tũrĩkie gũtana thuka no igua ũrĩa aratekerera mũcai no ũrĩa mũcambirie hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũndũ wa ngiri igĩrĩ ũmũthĩ yuma mũthenya wa mũcai na nĩ wega tondũ nderigana nĩ acoka ũrĩa onake kĩrĩa ai na gathĩna karĩkũ ũrĩa ndakaigua rĩ tũthi kwĩrwo nĩ Jay nĩ amenyaga maũndũ make mũno na nĩkĩ by the way amenyaga ũguo maũndũ mangĩ nginya mathiri ũguo nĩ njugire mũrĩte nĩ ũrahonire ndamũndarigwo ai mũrwaru kũ no nĩ tũgũthi kũmenya reke ndige kuwa nĩ ugire nĩ tũthiĩ tu nĩ tũinũke o mũndũ nĩ athurie anyway mũndũ wĩna hinya ũcio rĩ watuka atumia maita 60 yani gutumia ongagĩrĩrwo kũrĩa kũru mũtumia nĩ athuragia maingĩ ti 16 wena uge 60 nginyagia rũcio tondũ ndikwetĩkĩra gũcambio haha rĩngĩ athuri nĩ bote acha athuri mathiĩte mũno nĩ merĩ bye nginyagia rũcio Ngai wa muoyo kũrathime tũtoo ngĩcokerio Kihumo kaunti ya Nyandarua nĩ tũmĩra Kihumo twarĩ mũthenya wa rũcio